Hinda gwathire thegi nginya Kiriri, ona thambirio nginya kiugo kia mburi. Hinda gwathire thegi nginya Kiriri, ona thambirio nginya kiugo kia mburi. Ngathanire rubu itekumenya, andu itura makiuma moi ni mikora. Ngathanire rubu itekumenya, andu itura makiuma moi ni mikora. Ngarekeonire ukirakara niguo umirie ndokiura utuku. Ngarekeonire ukirakara niguo umirie we ndokiura utuku. Hinda gwathire thegi nginya Kiriri, ona thambirio nginya kiugo kia mburi. Hinda gwathire thegi nginya Kiriri, ona thambirio nginya kiugo kia mburi. Ngathanire rubu itekumenya, andu itura makiuma moi ni mikora. Ngathanire rubu itekumenya, andu itura makiuma moi ni mikora. Ikiwa wenda nyumbani mama, ikiwa wenda nyumbani mama, kamwambie Stella siwezi kufika, kamwambie Stella nimefungwa jela tata. Ikiwa wenda nyumbani mama, ikiwa wenda nyumbani mama yangu, kamwambie Stella siwezi kufika, kamwambie Stella nimefungwa jela tata. Ikiwa wenda nyumbani mama, ikiwa wenda nyumbani mama, kamwambie Stella siwezi kufika, kamweleze Stella mapenzi yamenizidi jela. Kamwambie Stella siwezi kufika, kwani mie nimefungwa jela tata. Kamwambie atafute bwana mwingine, anizalie mtoto wa kike. Ethwa nindari mayendia uigatha nitingikura sambe murata na ngano. Tondu ni muti uria murume ingiona mugunda ni kumunyo munyagwo. Yini ndarega gususiro wendo nongi, yudire muikambo leugire no mboso senie ndelisa. Yini ndarega gususiro wendo nongi, yudire muikambo leugire no mboso senie ndelisa. Ikai gwathiri ati amaeni o igatho nindikirivo murata nienderio mucie. Ukena ego tuke matatu magukuaga mbukuru na thika. Ano njirago ni ciaria kwa ni ngangotha, atitagithi cithika kwa ni o cigaruragirwo. Ano njirago ni ciaria kwa ni ngangotha, atitagithi cithika kwa ni o cigaruragirwo.
Igatho ni ndani maeni ya wo igatho ni ngikura same murata nangano Tondo ni mote uria murume ungiona mugunda ni kumunyo munyago Ini darega kususura wendo nongi Indire muikamo ne ugire nombo sosaninde alisa Ini darega kususura wendo nongi Indire muikamo ne ugire nombo sosaninde alisa Ikana kumakirine Ituma ondo tagataga twekaga nawe Anasiara kuikia menyane chali yangu Ndukanetigire kumwira nitwariki Kamira ni wakinina twathomaga nake Kagaita sekonari na twari kirathi kimwe Nare private ndake Kamira senior Ihinde tumenya nona rwenyi tunyuithio hamwe Ndukanetigire kumwira ari wakwa Ndukanetigire kumwira ni twendaine Ndukanamuhithe mwire ni wanyendete ui Ndukanetigire kuga ni twakisanaga Tolikia sekonari Kamira kena wira Ijini ya munene kunyavara cia Embu Sokile kuonana ni ndereva ya itinga Kia kivaro wanyanyage makaravati Kamira ni wakini na twathomaga nake Kagaita sekonari na twari kirathi kimwe Nare private ndake Kamira senior Ihinde tumenya nona rwenyi tunyuithio hamwe Ndukanetigire kumwira ari wakwa woi Ndukanetigire kumwira ni twendaine Ndukanamuhithe mwire ni wanyendete Ndukanetigire tiga ni tukisa Vende ya mbere na kuona mwendo nakunire muno Na ukinyonia na ciĩko nĩ ũnyenda Ithuĩ wakĩrĩhĩtio gekĩra rwaro mbũri Ngai nĩ magania hingũrire maitho Ithuĩ kuna mũndũ nĩ oĩ nĩ inda ndeagĩra Kĩndĩra mũhuko ta njogu karanga Wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibu Kũrĩa ngĩwendete ta macuno iembe Endelea kunywa musuva ugithekaga na arume Nasene ni gwacũra no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ ncereri Wathĩrĩagĩrwo thĩno na eterere Ithuĩ kuna mũndũ nĩ oĩ nĩ ina ndeagĩra Kĩndĩra mũhuko ta njogu karanga Wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibu Kũrĩa ngĩwendete ta macuno iembe Imwendo njibinjira ndukaniga Tondu nduire ngwetereire Wigagira kisi ciakwa ciothe Wendo njira ndukaniga Imwendo tiga gwitu gwikirumi Ati arume matirĩraga ndarĩra tũnini twa gũkuonia Ati mwendwa nĩ ngwendete
tuaga ngumo yegicagi urio ruagiro ni ahiki hangi marutanagire tuhiu ona tokaenio oi mwendo njimijera ndukandiga oi mwendo njimijera ndukandiga monyine tatoinge kimwiro renda nateo na gwikanio mane wendo no mothe ndindaoira ndino nire kairetu kahora rina tigwetu amituho yako ni mega na wendo wi mashwa ukayerata ni muonie ona ndo itu ni bwire gakaniko kairetu kare ndine na kuikia ukayerata ni muoni ona ndo itu ni bwire ati une watuweka ngeni faini wako nendira kinyete handu kasiria ndikendere ine ngatitwe ningo tuweka itimoni ya wendo Lorire ndonire gaka wendo wacokire wothe ndirona ninguhorera emangai-ini aritha ukayerata ni muonie ona ndo itu ni mwire gakaniko kairetu kare ndire na kuikia ukayerata ni muonie ona ndo itu ni mwire ati une watuweka mugeni faini wakwa Halo amaya ndali emakutima mundungi tumoro thome meonere nyuma numundelimo endanga muthingi mwega ndagitariwa urimo wakwa niwe nukugerengeneia kana nigukuenjoi ikuhutiutitie aria utagio gitumiwe muthaka ena indo ciothe nyendaga ndagitariwa murimo wakwa niwe ninda yangoro ino yakwa nina irio ciakoro ino niwe aiaianda yangoro ino yakwa nina irio ciakoro ino niwe Naleta matuko kageria cimiana meri kigeria gwika ithabu yaguta hanja ithabu riakwa mbere na thutha nowe murimo wa wendo iteketio ni wendo reke nguinire ndari ihua riakwa ria ngoro mugambo nduiragwo reke ngwire hari rukiriire erago ni hariku imurimo wa wendo nawo yaguo ni wendo ninda yangoro ino yakwa nina irio ciangoro ino niwe aiaiana yangoro ino yakwa nina irio ciangoro ino niwe mwendwa ni wewe mama shifta baba hinda ile ndirikanage aciari ni thukuma nimaikagie kindu nio manderire
reke metiage nani mwana wao nimaheage gitio nyongerero matuku ai iri ni hoya aliriri njuge miyo jigwe kiuga mungi gukaira ndukanareke Ngai nino ni njoi na hiki indo cia werere ni witigundaga kindu gia kuiya getire kirathimo nute wira na inya nduirie kugia na kio we ni ui murimi nau na gogoko ai iri ni hoya haririri njuga ngemiyo jigwe kiuga mungi gukaira ndukanareke Ngai nino ni njoi na hiki ndeithia gukira tene nigetha ngemathire reke muringiti matuike thuya nie murunguru wa njama umathaga na ime niguo ndikehoke mundu kauma na njira ai iri ni hoya aririri njuga ngemiyo njigwe kiuga mungi gukaira ndukanareke Ngai nino ni njoi na hiki thirikari twikuga ndereva itware ngari wega iko nyingi cionekete tondu wa iko cia mitoka thirikari twikuga ndereva itware ngari wega iko cia ngari cingihite igukira murimu wa AIDS itithero tegai matu muthenya rendikianirira kuri ngari cia guthana hano makuni mari gukua itithero tegai matu muthenya rendikianirira kuri ngari cia guthana hano gakuni mari gukua nduire na ihoru baba kwirire karigo-ini tiga ni Ngai waiguire tha ona ni umuthi ndingiraina ele kogwa nio yagiriro mangikaba na witonda ere guthire kaba ni netinike ele kogwa nio yagiriro mangikaba na witonda ere guthire kaba ni netinike na ucia kura igitho namo magetha na witu no ni uhiki wingi onene ile hana ucia kura igitho namo magetha na witu na ni uhiki wingi onene Hepale yange kama korereino matare meka no tinie ke ninguga nama
niĩ nĩ ndarega imare yake kama korerino ataremeka no tinie kali singu ganama niĩ nĩ ndarega. Kwire vale yake kama koreiro matari meka taburu Istanbul yes aigua kande ore kuina wega kanda nĩ raina wega biũ na mũndũ wa keyboard nake nĩ tiki aigua nginya ngita ũrĩa kũrĩra nĩguo karithimu ka keyboard nako no wakaigua Anjiko James aranjũria atĩrĩrĩ atĩ Ken Shiwa no nĩ ũyũ ũraina gũkũ ndimwiranie kana tigane nake ndimwiranie kana tigane nake tigana nake no nĩ mũtiramumenyerete by the way ngwĩciria kuna show ingine umeenda ukijita Ken Shiwa bado ino nĩ show ya mbere aya koguo araĩtaga Rwage Junior no nĩ aracenjirie rĩtwa rĩu aretwo Ken Shiwa yes rĩu ũcenjetie nginya kũrĩa YouTube Facebook kũu kila pahali hala TikTok na Facebook no itacenjetie no nĩgũcenjio mũno Shiwa no rĩu no rĩaku mbona kere baba kĩthirio gatũraga rĩtwa rĩakwa rĩ marĩtwa makwa ma gĩbandĩ nĩ Kenneth Wachira koguo ndonire rĩtwa rĩa mbere Kenneth ndĩreta Ken ya kerĩ Wachira ndĩreta Shiwa my brother nĩ arenda kũnjĩta mũno Shiwa koguo yes no menye matigakĩrĩkagie hau mbere Chihuahua. Asa. Chihuahua, Chihuahua. Si. No andu anyere Chihuahua. Aga koliro wanyere. Rĩu wona gũtoka Ken Shiwa rĩ wĩina kũ na wonekaga kũ? Rĩu rĩ niĩ nyonaga handũ harĩa hothe ndĩrarĩhwo. Kũrĩa hothe ndarĩhwo nĩkuo ndĩrathiĩ. Rĩu mũthenya wa Saturday ngakorwo harĩa Taiwan. Aguoneka harĩa rĩ, gũkũ tũtaragĩkũrĩha. Nikio rakihenia ndo na mundire nikio rakihenania na musara nikio musara ini by the way oko bangite kuria bia cia Rwage no kwira kambuni digiti 30% woneka kuria wetuo thaici de mobile arendetwo niho ndirathie rĩu muthenya wa Saturday ngakorwo Taiwan Naroko kwa Maathai Taiwan eni Guan China Taiwan itago Taiwan Sport Club yes harĩa Nyawira Road nĩguo na rĩu magĩkwenda magũkuona kana namba ĩrĩkũ no ndĩmahe namba 0728 941 981 ũngĩnyenda nĩ 0728 941 981 yes namba ĩyo nĩyo mangĩkuona nayo no mangĩnyona nayo yes ucio gitagwo Ken Shiwa na namba yake ya thimu nĩ akĩmũhe nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũmwĩtĩra wĩra na nwagithio nĩ John Wanjikũ Sun City ndageithĩka na mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Naivasha nĩ ndakuona Wanjikũ James arauga ageithĩrio kanda ya keyboard Wanjikũ tũkũĩ mũno ĩno nĩ bandi ya Wanjikũ by the way tunakujua tunakuona sana sana mwena Queen Kibera nĩ njũĩ mũtiũka bachega Queen Kibera athire kũ arĩ okuo nĩ arĩ gũkũ Friday twĩna Giant ala ndimwĩrĩgĩte arĩ okuo tiga nĩ ako kĩrĩ mũndũ ũguo agĩthiĩ ũguo asarĩ gũkũ yes kũra wacheza sita kula mita cagũre namba ya mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6 mĩtũmĩkore 24224 no thake na mbeca gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 1000 na weterere message ya ukwĩra kana we niwe mũhotani cheza sita kula mita ugikorwo we mbeca-inĩ maundu mahana ũguo akona mna hiyo tufike pale madukani niguo wa mĩndũ ĩtagwo guthia kũmwĩta Rwage Junior no tũkamenya ĩtagwo Ken Shiwa tũrĩ mwĩta Ken Shiwa aka Rwage Junior Ken Shiwa no tũamenyete no ndũkarĩke huko ndakũrĩkia tũine Sagethia kigoci na mũthuri ũrĩa mũthegi wĩtagwo Ngindi nĩ mwanyikirega mũno nĩ kũhe kĩamba nĩkĩo njaragia nĩ taici njũĩ nĩkinyĩire nĩ matune ndũgĩra kĩmenyemenye mũrigo ũcio no wakũra ndangiuga tũtiamwĩrĩte
Kameme TV. We are back like we never left us actually, guy. Mrasta Moches, Mr. Mavela, Mr. Mangone, kama sana kurudumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye machiki tiki tutakuwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie, boogie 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 boogie, you too. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu kumenyeka thina wa higo tigikuo andu makoragwo mena perception ya TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria tiga mukoroko tafuna chakula Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Ala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo wa bigara. to nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, right. It is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no gukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo ni tukwaria horo ungirigitwa atia ungiteithikira ha ni undu wakora mataugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia 1:00 cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tabarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuro ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho Ayo ndo kugia nyumba yakwa urokaigara njikire runo kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Mami witũ nĩ wanjiarire mwarĩ wa mbũa, mami witũ nĩ wanjiarire mwarĩ wa mbũa, ũkĩnyongithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo, Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ, na mũtumia wakwa nĩ kũnjarĩra twana, na kũnuga wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ, ngatho icio nĩ cikuma ngoro yakwa gĩtina. Waka waka muheri wa nyagathu wa cuthi gabiro-inĩ wanyitire guoko nĩ kamwana itoĩ nĩ atĩa ũkĩhe mbeca na gwa gũkomba nginya ngĩina ũkĩnyonanie na ti mwana mũrũ na mũmbe acio nĩo manira ngĩanjie wĩra wakwa ngatho icio nĩ cikuma ngoro yakwa gĩtina. Waka waka leta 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 Shamasha Muhiki muthaka koragwo hana ta thinema kana televishoni ya kwĩrorerwo nĩ arũme
nĩratũira njugaga gĩrĩ waku Carolina gĩkĩmako kĩnene ningĩ na kanio iki Siria wa ũrĩire mũkũyũ harĩa Alpha Serepia wero endo witũ na endia nĩkĩo warĩ na wasiwasi tanĩgwĩre ũgeni tondũ nĩũĩ marĩ ũtugi makirie gũkinya Carolina biũ biũ nĩ wandiga mĩra nũtini oi ngũgĩkatea ikeni ngũrora nakũ Mũrĩmo witũ no wanyuka no wakanĩtio Ndarasa nene mũno yageraga mũgithi nĩmwendanire gũikio rũĩ-inĩ ekinaĩ tũkorainanĩte nao thaa thita cia ũtukũ ndikariganĩrwo nĩ Aroni na ũrinwo ndereba na makanga na makondagita nĩmakũyũkĩra mothe matũhobanĩirie Macũngĩrĩra na komire wondi ciumũ ithatũ Carolina biũ nĩ wandiga mĩra nũtini oi ngũgĩkatea ikeni ngũrora nakũ wĩka atĩa niĩ Gitaya baba ni kũguma waya nĩguo twĩiguithanĩirie nĩo tũrĩaga na no tũrĩaga ona kamuna nĩ tũiguithanĩirie tũkie maitho na kabere Mozambique maitũ mũgatwegea kũrĩa Mozambique maitũ mũgatwegea kũrĩa ona wangarerirwo no ngarĩ nginya mũkinyũkĩrie Nyimbo cia Sumbukia kaĩ mũriganĩirwo Sele nyimbo ta Mĩrĩ Maria eke mũrikania Mĩrĩ Maria nĩ sorry my dear love kondia otire gũkinya bathi-inĩ pati-inĩ yaku Isiwaithera ndagĩtarĩ kendo asami insuli gwĩka atĩa Niĩ ndamũkorire Roysambu Nairobi ndĩ mũrwaru mũno marĩria ma kũgũrũka no rĩrĩa ndamũnire ni Jesu waithĩra we nĩkĩnjihũra ngoro nginyagia ngĩhona no rĩrĩa ndamũnire ni Jesu waithĩra we nĩkĩnjihũra ngoro nginyagia ngĩhona
Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Nagitare Kendo Asami ni mzuri Owatarera nginyare mwendo wako na cukuru ni warikirie ari mama ugithie kothi ngwetereire no kirikia na riu urira nikietereire Hare sweetie Hare mudhani Hare sweetie Hare Mama Kivinya kwa heri bye bye Atileza veo ntingana nieta meaka Hokea kavilo kinja katasia maiga mami Mama Kivinya Akianjera sere Mama Kivinya Akianjera sere Miaka ya kunea Ega tuikaranie Miaka ya kunea Ega tuikaranie nawe Eki omode Gaso Nikonyonia gukunyagita Hini niwe matombo chieri Nendoka gukuna Nindakenda nononeo Muthani erogosoi Hoyagire Ngai akuige ngunethi kunyingi acio moirigio ngoro-ni mature na thina Hoyagire Ngai akuige ngunethi kunyingi acio moirigio ngoro-ni mature na thina Kiria kemenagirwo ngia nikio kimigunaga wamenirwo ni undu witũ tene watuciara nikio ngucomoka na thome nguite migiga guciara tikumia mami kuhoa tikuma nikio ngucomoka na thome nguite migiga guciara tikumia mami kuhoa tikuma Nikumenoka na guthurwo cituraga thino Nikumenoga uri kendo Ngai nowe ui no muthurwo ni andu a thino Ngai ndamuthuire kuri mbaruhagia muno riria twina thina tondu muthurwo ni andu a thino Ngai ndamuthuire kuri mbaruhagia muno riria twina thina Ici nĩ tha cigana atia cinyina mundu Nĩtugi wĩigana tate wakuonga nyondoi na ndarende akĩira ngoro no ngĩmũmĩra mũciari nĩkĩenyũkia Ngai kũngũ mami witũ na ndarende akĩira ngoro no ngĩmũmĩra mũciari nĩkĩenyũkia Ngai kũngũ mami witũ Kasana kiarutara Ekava maito na hunyo wake Ekava maito na hunyo wake Ere ungwe kate nganja imuthire Nutie kona tane wa ngoma Ikieni wendo unjagagitie Ikieni wendo unjagagitie Eura thungu na ngoro ugemu Ona ugambu nginya ndumoke Itiga kuga ningwite nawe Itiga kuga ningwite nawe
Ona ndega nikuma kunywa suva kama rathioni nigetha ngwengo nyitete guoko nigetha ngwengo nyitete guoko wale wa maite tiga gwitira wa mona hau tukinyite twirete na thina kuma tathutũkania kũrĩa na ikũmi naguo ngĩenda mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyotwo tũirio nĩ ngogo ya igwe ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo tarĩ kũrĩa nguo cigũkacana maito wairi muthire no tukuta munikoe mwethu no ringitwo ciaringicanire othoni akiruthi na mbura yure burinde makinya mbare amungayo kawini muhunu mutu egiathi ajeka maito athire tekena kiano tugetigwo na baba na mware wa maito tugetigwo gutirio ngerutirio ngirikoe baba ndatu muthenya kiroko gwathera harĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga na ngathaitha Ngai amuongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire na kwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiara ningĩ akĩhĩra mai na ngĩkĩonga nyondo cierĩ wĩwĩ mami maitũ wa Njirũ nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na no kĩonde uma na thome wĩwĩ mami maitũ wa Njirũ nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na no kĩonde uma na thome maito wa ngui rukinyire mami witũ mwena wa Gatanga na maito witũ kũrĩa mwena wa Kirenga nĩguo eni maito witũ kũrĩa mwena wa Sũriũ ati kwanyu nĩ kũ Sũriũ nĩ kũ Thũgũnũ ikũrũta Thũgũnũ wakinya Saka wetũke Saka na Rumoro eni hau na Rumoro Sũriũ na ndakoria kwĩ marigũ metagwo Sũriũ by the way marigũ maumĩte kana ndũĩ marigũ mau Ngai nĩ harĩ marigũ metagwo Sũriũ niĩ ndiramona by the way Sũriũ Wang'ae Kĩganda Wang'ae nĩ ndĩmũĩ Mũtore wĩ kuo na Kĩganda rĩu haha Sũriũ ta nĩ ũrĩrĩria Sũriũ nĩ atũiganania ma nĩ kũrĩ marigũ metagwo ũguo kwanyu nĩ makũra ĩni ndio kana sample weekend kana male nĩ ndĩmoĩ marĩtwa lakini siwezi kwambia atĩrĩrĩ Mũtore noguo njũĩ nĩ mũtungu kana male manugo nĩ mwena ũndũ marĩaga nĩ macio manugo male manugo makona akĩrĩa na mbegũ ngĩmenda hakuhĩ naniĩ marigũ menda yes nĩ ndĩ ũrĩkũra bana Ngai ndakanetĩkĩre nĩ mabatare aha tena mũndũ ũgwĩtwo Kenshiwa na kanda ya keyboard ona ndarĩ aratũgeithia agĩtwĩra we nake onekaga ku nĩngeithanirie na no niĩ ngĩtagwo Ben wa Mananda na niĩ ndingĩonekaga kũrĩa mbeca irĩ onani nĩguo na korwo ndĩ bandi ĩmwe na Kedi ndĩrahe hard time no nĩ kũmenyera rĩtwa rĩu ndĩmwĩtaga Njuku Saika no ate Njuku Saika na wewe wĩta na nĩ ta Njuku Saika Njuku Saika imagine no naka Keni actually rahete option igĩrĩ ndĩte Njuku Saika na ndĩte wani mani mũkũrino kwa ũrĩwo hakĩremba ũrenda gũte mũrata waku aya ona wĩkĩheane namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkuona
mundu ukienda kuginyira na ndimwe namba 0715 914 327 0715 914 327 niguo ugibatara no nyoneke he mundu ukienda kugeithia nigugeithia andu aingi kwenda andu aingi megundumite ngeithi na tondi kwenda gutiga mundu ndamageithia othe in advance no ndingiriganirwo ni aciari akwa me kuria Murang'a county kundu gwitagwo Kandara yes aya Kenshi wakwenda kugeithia u ni Kenya ngeithi mutumia wakwa na kana gakwa me hara Githurai joke geithie my mom and my dad baba itotagwo Kaso na geithie macambiki mothe maria manyamukagira na maria manyendete nimukumenyera ritwa riu na joke geithie njamba cia nduthi kuria Surio eni na joke kugeithie nie eri wakari na komisete na no raga kurehe Kenshi wa guku nginya Kamis mutumia rera komisi muratata kiri uru ata kuvuka gweta irathi asa tatingirwa tindaigwa ni murwani to murona muthuru wakwa na baga kemea tutiregaine mutiregaine eni oro ni aje kuganga he wagano ari kanto aina he hwai ai kana turatukereirwo no ri wora ndajiriga ngeithi wakinyeria hau eri ni andu aingi no riu ri ndakinya kwa gacanganyikirwo tondu andu ningi marenda kugeithio othe mundu wothe uratwirorera na itanariganirwo kuria ngathie kuina Saturday hare Taiwan Narok andu othe mageithike niguo namba yaku ya thimu ni gucokera 0728 941 981 kana gibugu mugwanja 2 kenda 4 haya sino leto Kenshi na ndo ame kuna YouTube itaga ni matie mazi no live performance niko seje kila pahali okay ule ndire kirere ndio niro negi malire my brother ni anyitereire miaka yothe yes na kona na nire dikegimarie na kia family ni gwenda at least ona niko ndi na ritwa riakwa atikuga ndera kwa my brother asa tulio rata yes niguo hapo sawa kakoria kambe madem gwakinya thaa 9 maga aki Kenshi aki tunakupenda selfie wagecheza yes na ukihana uguo na riu tukurikia tumutigia kiina mara tuthi wacheza sita cheza sita kula mita ugicagura namba ya munyaka gatagati ka 1 nginya 6 umitume kuri 24224 coke thake na mbeca gatagati ga ciringi 20 nginya ciringi 1000 na weterere message ya ukura kana we niwe muhotani cheza sita kula mita ugithake na weigirereki ni muhetuke ni BCLB na ndugathako ni mundu takinyitie miaka 18 ukorwo wi mbeca-ini iko hivyo no nie no gucoka thainya nginya thaa 9 tuthiririke ai ni to tutirigaine na Keni ri reke tu magari uguo no ndakura hata kwa mwe yathi sin kuelewana tu siku hizi ni kuelewana si bora ujue bora ujue bahari umeko position yako tu kama uko namba 16 unakaa hapo tu hata namba 20 anakuja no wega tokeine gutire kendo ge watata ithe wa mundu kana muciari wa mundu riria ri muoyo gutire kendo ge watata ithe wa mundu kana muciari wa mundu riria ri muoyo igana goya riria yaringa nguyu mundu menya gwari bata ekiro inima baba wito ae mami wito ae riria ri muoyo Maria tukarara na muthebeo Inde ya masaka ya ndungiona tari undu tondu muciucio wanyu no ta mugagasa inde ya masaka ya ndungiona tari undu tondu muciucio wanyu no ta mugagasa na harikia kuigirirwo ihu aria ngoro
mathinda mamuthe mamakahũra hundi baba witũ aĩ mami witũ aĩ rĩrĩa rĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthebea handũ itũra mambaga kũhoria marendio hĩndĩ ĩrĩa tĩragayana ngima ya cumbĩ handũ itũra mambaga kũhoria marendio hĩndĩ ĩrĩa tũragayana ngima ya cumbĩ nĩ kũrũa tũkĩrana nĩ warĩa nyingĩ kweri mũciari arĩ bata rĩrĩa rĩ muoyo baba witũ aĩ mami witũ aĩ rĩrĩa rĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthebeo mwendo na njuga nĩ sorry tondũ ninde kũmenyithĩtie atĩ nĩ ndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa mangorire ũrataite harĩirie ndauga nyandĩke raini icio cierĩwe mũndũ thome ũthaithe ndũgecirie ũru tondũ tikwona gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ na ndikĩrĩ nĩ ngĩka Hini njoe ngũgũtigana kĩeha kĩingĩ mũnyendi gĩciria mũno ndigacoka gĩtũthiko tũnini niĩ ndathiko thia ũini wendo ngũcokerere maithori macio mothe ũrarĩra macoke kĩongo ũrata tũtitiganĩte nĩgũkorwo akena niĩ ndaheo mandaraka aithia kwa heri aiye Ninda toire tana helikana noya na ilmo ego gaida osia kwa sianyona isika njoria ayore kagia iveitane ate ikeliganiro usoka wandiri kanire kugane wega imonweri wangai ni udiri kanete yone nasoka kugane wega Ini mathaithana marĩa mathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithie gĩaku wendo ũrĩ waroria gũthiĩ ona kũngĩ koguo niĩ natuĩka kĩrigarĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka andũ arĩa thingu na oreri ngoro njega ciũire tha ĩmĩ ciao itarĩ ndamanio ta kĩmaiguai ũrĩa marathimĩtwo ndĩro Imana riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera ũthikuana ta itu rĩrĩ na mbura Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.